Hĩndĩ ĩmwe kũrĩ hĩndĩ andũ maingatirwo kũrĩa forest, andũ arĩa moĩ kũrĩa forest cia Kabaru nĩ moĩ, andũ maingatwo mĩtitũ nĩ mokire, amwe nĩ mahotire kũheo mĩgũnda hĩndĩ ya Lucy wa Kĩbakĩ, rĩrĩa ekĩrire pressure, Lucy arĩ first lady warĩ wa kuga na gwĩka. So kũrĩ andũ maheirwo mĩgũnda kũrĩ angĩ mataheirwo. And so he mũthuri ũmwe wathire akĩhe mũndũ, agĩkora mũndũ ũcio rĩrĩa maingatirwo gĩthaka gũtirĩ handũ athire koguo athire agĩetha akĩheo kagũnda handũ, agĩaka handũ barabara-inĩ na ena ciana. Aka barabara-inĩ rĩ, mũthuri ũmwe wahĩtũkagĩra hau ũguo na arĩ na mũgũnda mũnene rĩ, nĩ onaga mũndũ ũcio ena thĩna. Na niko fiti an ta mũndũ rĩ, ĩrĩa ĩtagwo kindness, humanitarian, mũthuri ũcio rĩ, nĩ arĩ na ga pick up na mũgũnda wake rĩ, warĩ mũnene. Nĩ athire akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũikare tondũ mũndũ ũcio arĩ na ciana igĩrĩ na mũtumia wake maikaraga bara. Rĩu rĩ, akamatwaragĩra kamũtu, no amatwarĩra kamũtu rĩ, bado agatigwo agĩciria ta mũthuri ta mũndũ ta family man. Rĩu mũndũ ũcio mũthuri ũcio wĩ hau rĩ, na ena twana, heho ĩroka ĩkamakora hau, mbura ĩkamakora hau, nĩ ingĩmateithia atĩa? Mũthenya ũmwe rĩ, makĩaria na mũtumia wake, makĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio na mũtumia ũcio rĩ, handũ ha maikarage kũu na kwĩna danger me bara, na gũkũ gwitũ nĩ kũirige rĩ, reke tũmahe handũ ĩ, maikarage, maikarage handũ hau nĩgetha at least makorwo ona makĩrĩ safe. Agĩthiĩ mwena wa gwake akĩmagaĩra handũ akĩmera haha no mwake, agĩcoka akĩmonia ta quarter acre ũguo akĩmera na haha no mũrĩmage mũkona tũirio twa kũrĩa na ciana, mũthee mama agatigwo hihi akĩrora kamũira maũndũ manyu Ngai arĩmũtanahĩra. Rĩu mũthuri nĩ agĩakire gathũnũ hau agĩcoka na gũtua mĩtĩ o kũu kwa mũthuri ũcio, agĩcoka rĩu agakĩonaga ha kuma akoimagara. Tell a friend to tell a friend, gĩthingithia yako live, share this, share, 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 share hii live eh. Haya, na nĩ gwakinyire handũ mũthuri ũcio akĩrera ciana, ciana ikĩambĩrĩria gũgĩthiĩ nginya thukuru primary, magĩcokaga o hau, agĩikara matirĩ na thĩna magĩikara, ciana ikĩneneha, ciana nĩ inenehire. Haya, kĩmwana gĩgĩkinyia mĩaka ya kũgimara, gĩakinyia mĩaka ya kũgimara rĩ, mũthuri ũrĩa agĩcoka rĩu ũyũ ũhetwo handũ ha gwaka, agĩcoka o harĩ o mũthuri ũrĩa, akĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu tondũ kanyũmba gaka tũgĩikaraga no kamwe rĩ, na kĩmwana rĩu nĩ kĩragimara rĩ, tondũ nĩ kĩrarĩkirie eight rĩ, rĩu rĩ, ndũgĩke ũguo ũreke ndĩgĩthondekere o kaumbu at least handũ kĩrĩgĩthiaga gũtwarĩrwo tũirio ĩ, gĩke atĩa, gĩkĩhonere hau. Haya, mũthuri akiuga hatirĩ na thĩna, kĩmwana nĩ gĩakĩrwo kanyamũ kanini hau ga 10 by 10 ũguo gakwo, gĩgĩakĩrwo kĩmwana gĩakĩrwo ka, ka, ga 10 by 10 rĩ, hau nĩho gĩakĩgimarĩire. Na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere, ciana no irathoma, maũndũ no marathiĩ wega. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio nĩ aumagarire ũguo agĩthiĩ agĩkĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa katiba ĩhana rĩ, handũ hau na rĩu nĩ ũikarĩte makĩria ma mĩaka 12 rĩ, kaĩ ũtangĩthiĩ igoti-inĩ ũhakĩrĩimwo 12 years nĩguo mũthuri ũcio ekire. Athiĩ acokire o kuona marũa, akĩreherwo marũa ũyũ agĩkĩrĩimwo hau atĩ nĩho atũrĩte mĩaka 12 kĩ kĩ. My friend, igoti rĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho wa land clause ya adverse possession. Adverse possession nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩmũhe handũ aikarage kana nĩ gwaku, acoke aikare hau mĩaka 12, 12 years, aikare mĩaka 12 na ndũmũingataga, mũtiũranagia ciũria, mũtiandĩkanĩire, ũyũ nĩ kũrĩma arĩmaga, mũndũ ũcio no a claim gĩcunjĩ kĩu aikaraga. Or even more. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ igoti rĩgeka o tiga gwĩka atĩa? O tiga kũmũgaĩra. What are you supposed to do? Gwĩ safeguard. Akorwo he mũndũ ũhete, mwandĩkĩre marũa. Reke akorwo mũndũ ũcio nĩ kũrĩha arĩhaga, mũrĩkanĩre ũhoro wa rent, mũrĩhage na akorwo na Mpesa, mwandĩkanĩre marũa atĩ kũndũ kũu nĩ gũkombora akomborete kana nĩ wĩra ũmũhete. O we arrangement thiĩ wathiĩ kwĩ wakiri nĩ egũgũtara, tondũ waga gwĩka ũguo 12 years down the line, ona mũndũ ũyũ ũratigire mũndũ atĩ akĩmwĩra ona rĩngĩ nĩ arĩithagia, ona arĩithagia indo ciake, arĩithagia ng'ombe ciake, nĩcio arĩithagia, ona mũgũnda ũcio, no hatirĩ ngirimiti mandĩkanĩire. Na nginya andũ a itũra rĩu nĩ moĩ atĩ mũndũ ũcio aikaraga kũu, atũraga arĩithagia. Mũndũ ũcio akinina mĩaka 12 na ndũrĩ marũa mwandĩkanĩire, nĩ agakĩrĩimu indo ciaku, na gĩcunguruma kĩa indo ciaku nĩ igathiĩ na ikarutwo harĩ thĩinĩ wa title yaku, na ĩtagwo adverse possession. Ngwenda ũingĩre social media, ũingĩre Google ũrore adverse possession, ADVERSE, adverse possession, wone ũrĩa andũ indo ciao ciĩkaga atĩa, indo ithiaga. Another thing nĩ atĩ ta rĩu akorwo wĩ hakuhĩ na shopping center na he rũgiri rwa rũkũhakanĩtie na shopping center, no hau haku harĩ kawanja keho andũ mathakagĩra volleyball, football, kana o mĩthako, handũ ciana ciũka makambĩrĩria gũthakĩra hau. Handũ hau ũngĩaga ũngĩreka hakinyie mĩaka 12 he kĩwanja kĩrathakĩrwo nĩ andũ, ciana ciana kana football, volleyball, ona nĩ magwaka ngoru, yani mokaga makaingĩra, no mũgũnda ũcio nĩ gwaku. Rĩrĩa magathiĩ as a community makĩrĩimu that piece of land, nĩ makaheo na adverse possession. Right, na nĩ haha nĩ harĩ na nginya mawakiri, they can even elaborate more. Ũngĩkorwo haku mũciĩ kũrĩ handũ kuma mũrĩmo ũrĩa rĩngĩ tuge gwaku kwĩ wĩ rũĩ, mũhakanĩtio nĩ rũĩ na andũ arĩa me mũrĩmo ũrĩa, na he gacĩra kageragĩrwo hau, gagoka gakaringa mũrĩmo wa kwanyu, gagoka rĩngĩ gagathiĩ gakanyitana na hihi na njĩra ĩngĩ, ũngĩmagiria mahũthĩrĩte makĩria ma mĩaka 12, ũrege gũkorwo ũkahingĩte kana ũkananĩtie mĩaka 12 ĩhetũke magereire hau ũguo, magũthiĩ ma prove magereire hau mĩaka 12, no fiti 9 gwa 9 na bara ĩgerere gwaku gatagatĩ, akorwo nakorwo nĩ gatagatĩ ka mũgũnda, ĩthiĩ yumĩrĩre o mwena ũrĩa ũngĩ, koguo ũgagĩkorwo we you are a loser. Yes, mũndũ mũgĩ nĩ mũtare, na experience is the best teacher. No ndwagĩrĩire gũgĩeterera atĩ nĩkĩo mabuku mandĩkagwo, nĩgetha maũndũ mangĩ matigagũkore. Jalango na